Muingi wa gicigo kia mbunge gia Kibibiri ni wamukirite na ngemi na nduhio gucagurwo kwa mumbunge wao eta mutongoria wa ringi mbunge-ini ya bururi. Marauga giki ni gitio kinene kuma kuri muthamaki wa bururi Uhuru Kenyatta, makiuga gucagurwo guku kumanite na winyihia na wiheani utungata-ini wa muingi uria mujumbe uyu onanagia. Nitwakena muno Uhuru wa Kenyatta ni tondu woguo atwikira mumbunge witu wa Kibibiri kumwika maundu mega. Nitukuhoya onawe tondu weka maundu mwecimu uyu ngewe hahari muhe andu uguo akirorage mwecimu wa Raila akirorage hau ni atia nigetha onake akioneka payslip ga gukihota guthiuruka agika maundu make. Nindakena muno na njokerie rais witu ngatho ni gututhurira mumbunge witu nitwacokia ngatho na ni thengio muno Uhuru ni undu wa imani iria ukoretwo nayo ithuĩ ta aikari a Kibibiri nitwacokia ngatho nitwikimunya ni mundu mwinyihia mundu mwatheki na ni endete maendeleo. Ndiraigua cokoreta ndakena muno ni undu wa mutongoria witu wa Kibibiri kuheo giti kinene riu twamenya tugia handu ha kuririra ri ni turi mukoraga tukamwira ithu gitaini kinene kuo ni gutuhota gugutwitiria kuria tutahota gukinya no kinya. Matongoreti ni muhiuria wa mucarica wa ringi mbunge-ini ya kaunti ya Nyandarua Wangari wa Methu. Muingi uyu urauga riri ni ikinyukia rimwe ria guteithiriria kunyitithania atongoria aria angi. Kwaya gukorwo andu amwe matiraerewa ni position iri mumbunge witu aheirwo no nie ta nie nyumite mbunge ya kuria Nyandarua County Assembly ni ndiramenya ni position iri kuyo aheirwo na ni position iguka eroded with benefits. Andu aingi ona angi ni meguteithika tayo rona haha ni tondu ti position ihuthu ni position ekuhiriirie muthamaki muno. Oho marauga gucagurwo guku kwaya guteithiriria gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere makiria kaunti-ini ino. Gutuonia hinya ucio aheo ni arihota gukinyira we uthondekaga mai agahota gukinya na gakwira no karigwa to riu ni mutongoria ni munene nikio tukenete. Ndimeretereri makiriririe kuiguana tondu maiguana niguo mekuheo utongoria muingi na maheo hoti muingi wao mundu gutwara kwao. Riu ithuĩ turakindu gutire kindu kabatara twage tondu wa mbere ni twaheo njira ya kugera. Muingi wa gicigo kia mbunge gia Kibibiri uramurikana maitho meri gucagurwo kwa mumbunge wao ari mutongoria wa ringi mbunge-ini ya Kibũrũri na njira ya kunyitithania atongoria aria angi na kugacirithia tabarira cia uthii wa na mbere gicigo-ini giki. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii wa Miharati kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.